ceceni ya Inooro TV. Yes kama. Yes Joroge kwera watarushina. Guti na kauru uri okuo. Ni ndi okuo wega. Ndi mwega haria ndireyona na haria mwiroreri arona. Niguo. Kungiri ni kwa uria watumbire na atumbire kuringana na ki. Na wendi wake niwe wabangite. Gutire handu gitukire tumbu. Na watumbire na muhiano wake. Ni hathini wa kirikaniro haugaga oguo. Kirikaniro kigaga atiriri. In his own he created man in his own image. Tuhane ta ngai no tutuike ngai. Tuhane ta ngai no tutuike ngai. Tari ungenda kuhana ngai ri tuika mundu ki kuhana ngai kwira gwatirira iko mundu cio mwiriganitie nake ndungi mwenda ri ndungeta kwenda ngai uri utarona aiko ndungeta gwika mundu ucio mwiriganitie maundu mega ri ndungeta gwika maundu mega ati kwi ngai na ngai nduramuona uguo ikaga wega tondu ngai ekaga wega tuika mutugi tuika mutana tondu uguo niguo ngai akoragwo ta imagine ngai ombire thino agituhe ndira mundu atiriri na he mundu tangikuhe nginya gacere ka mugate ugathi urore metha yaku ire hana ri metha the table iria ringi muheagirwo gacai kana uheagira andu aku cai wone gathigirire haria gokaga uguo niguo hana gathigiri kau ni tawe wi thi yothe ona gathigiri gakoro gapatika gathi no uguo niguo we wigana hari thi no yothe. So what I look at life ikawega hari ori na konere tiga goda kumenya gathigiri ona tinda yake makio ni oro kou na gathigiri akahora na kana ni kari kinyo oro kou ona yo no uhuthire ndege kana kire gothe ngihuthira thie thi yothe no gutie kindu ngiguneka nakio nikio tuga God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithu nditucenjagia. Wathie kuria ndirathomaga history ya kuongona tene gwathagwo ni sultan ukamera Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. We uhana atia rushini ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho na tuoka gukiuraga tuka bra ni raura iko ni roka Nairobi muthi gutenderu kugokua ifuri na kuwa iratu kana ngari kana wikire nguo ciena urugari tondu Nairobi kwina bra nene. Haya, good. Maundu meri ni maria ndona maguciriria Daily Nation. Wa mbere Mheshimiwa wa Mathira Eric Wamumbi muthenya wa ira ni araugire guku ati ni egukorwo agithii uthoni kuria Murang'a niguo kumbe andu a Nation ni maraiguaga ni maroire rugano ruu na ni marwikira na maandike Inooro TV rwe page 3 ya Daily Nation ati Mheshimiwa wa Mathira Eric Wamumbi ni ekuhikia Betie sawa umanire pwa Murang'a Beti Maina undu wa mbere undu tari woneka wa Mheshimiwa akehikio ni Mheshimiwa kana Mheshimiwa akehika kwa Mheshimiwa tutire tuona uguo Kenya ni Murang'a na Nyeri Murang'a na Nyeri ni ndira muriri kiuria kiwira ndatinde kwa muno ni Karanja wa Mekina Kevu director na Joan mwira athuria Murang'a ni maroria kumbe nake mwandikire kumbe ni mutu iroragira andu ona arakiandikire wega atirita tiga wigweta thi page 3 ya ngatheti ya Nation araika atiriri this was confirmed by Mr. Wamumbi on Inooro TV on Monday na ni jana na ni marekire wega ni kwandikaga Inooro TV thegio aretwo Mwangi wa Muiruri tene marandikaga ati vernacular we are not vernacular we are Inooro TV uria twetirwo riu Mburi ko imanyere ciuke Murang'a na ni ugatongoria uhoro ucio ni Mheshimiwa Deputy President
Rigathi wa Gachagua no na kuo guku tugakora ndindi Muranga wa Mwembi no nginya twiharirie to tugakora mundu wi mathabu gwitwo Ndindi wa Nyoro Ndindi Nyoro ntukamukora mugunge wa Kiharu ni wakoiga he no nyere ukoro handu ta no nginya I will be there. Thank you. Either invited yes or not get crashing. Yeah. No tugathie ndeto icio ingi Njoroge ni wiriga kugura tokeni ndakuri yakwa rihagwo na bill oya kuni ya bill riu ri ona no njui ri na goro ina goro muno twamenyerire ithu twamenyerire moigwa thitima ina goro ri ikei maitho manyu kuria Meru mugukora mundu ari governor kuo Meru kwana koro andu eri me governor kwana koro na Kiraito na kwana koro na mundu ugwitwo Munya ucio wagweta mbere Kiraito Murungi kuratuika na kambuni ciake cia guciarithia thitima kana cia uthondeka thitima na ni kambuni ciake ni iratuma thitima igie goro Kiraito link to IPP in costly power probe. Nidirakuria andu aria makuragia thitima tuge kumikuria kana guciarithia thitima other than Kengen mendagiria thirikari kana mendagiria Kenya Power thitima na goro na no nginya igurwo tondu ni mahetwo contract na umwe ni uyu gwitwo Kiraito Murungi na kwina PS zeri makoretwo mwena ucio wa power umaretwo Joseph Njoroge no cio ngi Patrick Inyoike makanyitanira magateithiriria Kiraito guthondeka thitima ni umwe andira methondekagira thitima Kenya Power ndire handu ukagira thogora wa thitima yukagira na uria yenderio ni andu ya IPPs independent power producers good haya ni dinanyita ndiraini uria roiga do headline ya nation ni ndira MPs new bid to block high county taxes irauga atiriri ati kuria ma counties ri ni kuri magoti marihagio goro muno magoti ma counties no counties counties karihia igokana na magoti maingi muno magiragiriria riri citawo cess no ndikaniro athi gukora handu ati no nginya rugame hau inter county no na taru ukima county no tanu tigegira muthanga kundita Narokori urihire county ya Naroko urihire county ya Kiambu ikora twara Muranga na ku urihire Muranga ikoragira na kuri kambaini ukirihite ma tax guothe na inter county ruri Governor matigukera ni uhoro ucio ndiguo marauga atia it has drawn mixed reactions from governors and senators no nai yes tondu KRA renda kuingira kuo yage magoti kuria devolved units hai hau kiandari ni kurani na mahenya ma Boston Marathon Boston Marathon ni Boston Marathon ya irari ya 127th. Ndona mundu ungenagia muno na ngwenda muno mwenyeri wetagwo Helen Obiri hindi agire mwana na agicoka na agithia agicida maundu mahenya ma Wadindo. Ni njorua no. Ni witu Helen Obiri ni aracindire guku. Ni aracindire mwana wa atumia. Kabisa. Na ke Evans Chebet no wahotete ihenya ri mwaka muthiru na ara defend. No andu ngire maretagirira kuona the goat. The greatest of all times. Ogwetwa Eliud Kipchoge ararikire namba 6. He struggled. He struggled to finish 6th in the men's race. Irada gociada ihenya riri ni ugite tigani haria ni undu wa interest cia commercial interests ri ciratumire tengeri ihenya riri darari tiari mentally tondu ni jore haragirio ni undu wa kindu gitwa London Marathon haya undu cio ngwikiriwo gatheti-ini no ri ni horo wo ria turagwetete muthenya wa ira ati andu mekite maharambe makanoga andu mekirite group cia WhatsApp makanoga andu mageretie kuneana nginya mataito kuneana indo cia nginya ngari ni undu wa bill cia thibitari citarathira na guo maisha marituhite icio ni tokomura cithirane the standard nayo ni ndio nikio muthe dianyita headlines irari horo wa server politics the big gamble for Raila ataramu maragwa ona server no ngehingurwo ri ona ikorwe kuga undu ungi ri hati utingecenjia guo kuri Save ngihingurwo ona gutuika ni Raila wahotete for example ndagituika president kuringana na andu na ruto ndagitiga gutuika president tondu wikune uruhio ni wane riu ri koguo ri horo wa sava kuhingura ri andu azimio tigana ina ndeto iriku niguo marerwo ona yani harerwo atiriri teke tumere andu azimio tigana ina horo wa sava tondu ona hingurwo guti undu gucenjia riu ari maundu mangi na ndienda kurakara tigana ina sava inyue andu azimio inyue andu azimio
kakire ni rorota na mutigane na Sava ugorota mundu na karaka mwetu na tuko mutigane na Sava tondu na ahingurwo yuge undu ungi Raila ndagituika president na Ruto ndagitiga gutuika president. Experts however say even if the contents of the server show otherwise, there is no overturning of the results. Koguo ha ni gukinyira kindu gitangi muteithie inyu andu Azimio tigana ina Sava fuata maundu mangi nikire to the big gamble. The big gamble ni kuga atiriri ni kindu gitangi guteithia ni tako gamble ni gambling yani no hiejara ni patapotea koguo andu Azimio tigana ina horo wa Sava tondu ne hingurwo iuge undu ungi Raila ndagituka president. Forget kwina githina kingi gikuria bururi uturiganitie o haita wa Sudan. Sudan ndegwa mtutu wa bunduki umetawala. Ocio matwire maruaga matwikire karakana ya mtutu ni twena riri twena mheshimiwa Kamau wa Murango ni ndego muona senator wa kuria Kirinyaga ena thabari rathie kundu gitego Oregon ikora ni America kuria kwina kigomano kinene muno gia gucama kahua itago riri capping guthigo cama kahua arendaga gicamuo ri akorwo hau riu ni auka gutuhende to ici na ningo korona riri na mutumia wetagwo Josephine Muriuki. Josephine Muriuki ri arugamirire kana ni umwe wa maafitha anene gikundi gitagwo ASMAC kiria ni kia andu aria skilled migrants aria mathia kuruta maira maburi ma nanja na makiria maburi ma Saudi Arabia, Gulf, Saudi Arabia, Qatar, Dubai kou na ni gutwira maundu maingi muno megi uhoro wa mieke ya mawira ire maburi ni mashita ndigo buri wa Saudi Arabia ni marenda ku reclaim another city in the desert na ni gugwakwo city nene muno and they are looking for personnel andu aguthi kuruta wira ni wega thengio Njoroge ndire na so the hard questions iria andu makoma kenda kuria cigihora kuruta maira na kou njari. This is the right time to ask. Asante. Yes. He undu kwenda kuga acha we tatuthomere news sawa Ndwega muno ni ndo aguthi na mbere guikarania na ithuireke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githi tukambira neci cia mathako na Helen Obiri niwe njorua ya mahenya ma gutua ngongo ma Boston Marathon hari airitu akihota na mathaa meri na dakika 21 na second 38. Obiri atoretie ung'ethaniri munene kuma kuri atengeri a bururi wa Ethiopia na Israel agitio hotani yo umanite na coach wake kumuringiriria atigane na mahenya ma kiharo na aigire mahenya ma marathon. Finisher shoot. Bariso will go to the other side. And just needing an opportunity to race, Helen Obiri is given that opportunity and takes full advantage as she will come to line and celebrate with a huge smile a Boston Marathon victory. I can't believe it, she says. Nake Evans Chebet niwe njorua ya mahenya macio mwena wa arume akihotana kilomita 42 na mathaa meri dakika 5 na second 54. Chebet etiretie urito munene kuma kuri Gabriel Guy wa bururi wa Tanzania uria rarikiria ri namba 2 na Mukenya Benson Kipruto uria rarikiria mahenya macio ari wa gatatu. Njorua ya mahenya marathon Eliud Kipchoge arikiririe ihenya riu ari namba 6 na dakika 4 thutha wa Chebet. Meters to go when they turn the corner here. It's where across Exeter and into the final stretch, being embraced by this huge crowd on Boylston Street in Boston. He delivers an historic win and his second consecutive win in the Boston Marathon. Evans Chebet of Kenya takes the 127th Boston Marathon title. Evans Chebet! And here's Guy, who's going to come up for second after finishing fourth a year ago. And the 2021 Boston champion, Benson Kipruto. Mundu mwe arahonia nguraro cia rithathi guoko-ini gwake na ungi ni mune guoko thutha wa gicanjama kia urathukia wa mucinga kiria giratithukire mugunda-ini wa itura rimwe ritagwo ria kwa Tom Bahati county ya Naikuru ngucini-ini ya mugunda nuthu eka gikuruhania munini wa minister wa migunda Kimani wa Ngunjiri.
Uratuika Ngũnjiri arathiĩte kurima mũgũnda ũcio ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda, no rĩrĩa aikari marathire kũmũria arathũkia rithathi ithatũ, imwe ikiratha umwe wao na arahũra mutumia umwe na ruku, giko kiria kirathuthurio ni maabitha a borithi. Harun Njoroge wa Maina ni mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũgũnda ũyũ itũra-inĩ rĩa gwa Tom, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, ũriganĩtie na nuthu ĩka ĩrĩa rĩu ĩmũrĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi ya Bahati na Naikuru kũrũmĩrĩra gĩcanjama kĩa mũcinga mũhĩrĩga wa Seska wa mũnini wa minista Kimani Ngũnjiri kũrathũkio gũkũ na kũratha mũndũ ũmwe guoko. Kũratuĩka Ngũnjiri ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũmbunge wa Bahati Jumatatũ arokete kũrĩma mũgũnda wake wa ĩka 10 na itinga ũrĩa ũriganĩtie na mũgũnda nuthu ĩka ũrĩa wĩna ngucanio na famĩlĩ ya Susan Mũrugi, na rĩrĩa famĩlĩ ĩyo yonire mũgũnda ũcio ũkĩirigũrwo mehandanĩra na Ngũnjiri. No niĩ nyuma ng'ombe-inĩ rĩrĩa nyonire anjĩrĩria kũmamora rũgiri hakwa nĩguo njikũrũkire. Ngĩikũrũka rĩ anyonereria mũcinga, niĩ ndinetigĩra, njũkĩte. Hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndiretigĩra rĩ agarũrũkĩire ciana ciakwa. Thitinga rĩakwa rĩathiĩ na nyambĩrĩria kũrĩma, nĩ kũrĩmĩte mũgũnda almost half. No rĩrĩa nyonekire ndathiĩ ndauma ngari-inĩ kũrora rĩ, thiĩ kũrĩa andũ maumire, andũ makĩria ya 50 manyamũkĩra na mabanga na mathanwa na mahiga. Thutha ũcio kũratuĩka rithathi ĩmwe yarathũkio rĩera-inĩ. Acuti Bahati njaga matinahutio ũrĩa akinyerire rĩrĩa matinahutio rĩ nĩguo ire mũtĩ agũtha mũirĩtu wakwa guoko, ona thaa ici mũirĩtu ũcio thibitarĩ. Nilipokutana na yeye kunichukulia muti na mimi nikachukua mkono hivi, alikuwa anataka kunigonga kichwa, nikachukua nikajikinga hivi, nilipojikinga akanigonga, ndio nilipata mkono nikaanguka chini. Hau niho kũratuĩka rithathi ingĩ igĩrĩ irathũkirio rĩera-inĩ, no Lucas Onyango mwĩhĩtũkĩri ndauma na Bahati gũkũ Bahati nĩamu rithathi ĩmwe ĩmũrathire guoko, na we na Christine Njeri mwarĩ wa Susan Mũrugi mamũkĩrĩte ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Bahati kũrĩa kũratuĩka mahanyũkirio nĩ Ngũnjiri na ngari yake. Macio mothe nĩguo acokire acuti ĩngĩ yaringa mũndũ kũhĩtũkaga. Alipigiwa risasi mahali mbali kama pale, sababu alianza kupiga marisasi ofio. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi ikakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya, na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko. Hakuna anampigia risasi na mzee wangu ana shamba na ngangania na yeye. Na hakuna Kenya na chochote amemfanyia, na ni barabara amempigia risasi. No muone mũndũ ũcio ena ithanwa ahanyũkĩte mũno ithanwa akenda kũndema, na rĩrĩa akinyire handũ angĩndema rĩ security wakwa andindĩka ndagwa, na ndagwa rĩ ayoka kũndema ndĩthĩ na ithanwa, na ndauga mbica ĩho rĩ nĩguo ndutire mũcinga wakwa kwĩ defend, ndahota kũratha guoko. Maabitha a borithi ya Bahati hamwe na mũnene wa borithi Naikuru Zachary Kimani na maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria DCI nĩmekinyĩtie mũgũnda-inĩ ũcio gũkũrana kĩrĩa kĩrĩte kĩngĩ, kũrĩa marogotete ciano cia rithathi na kĩongo kĩmwe kĩa rithathi, na mũcinga wa Kimani Ngũnjiri rĩu ũrĩ moko-inĩ ma athuthuria ũrĩ na rithathi 9. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina. Mĩhang'o yo kui nĩ ĩrarũgamire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kuma thaa 2 cia kĩroko thutha wa ndege ya gũkua mĩrigo gũthũkĩra barabara-inĩ ya ndege ĩhũthagĩra ikĩũmba iria ndege ĩhũthagĩra ikĩũmba kana kũmbũka. Ona kũhana oro ũguo ũkui nĩ ũracokereirio kahora mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndege ĩrĩa ĩrathũkire nĩ ya mũrigo ya bũrũri wa Singapore, na yathũkire thutha wa nyoni kũingĩra injini-inĩ ciayo ikĩũmbũka ũguo yomba na ihenya na kana romba na ihenya na gũtũrĩkia magũrũ mothe 16. Mĩhang'o ya ũkui wa athii na mĩrigo ya ndege nĩ ĩrũgamirio mũthĩ rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta thutha wa ndege ya gũkua mĩrigo kũmba o rĩrĩ yombũka thutha wa nyoni ikũmbũkaga hakuhĩ na ndege ĩyo kũingĩra injini-inĩ ciayo. Atwarithia a ndege ĩyo mamĩcokirie thĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kumana na thĩna wa injini, no tondũ nĩ ĩgũthiaga na ihenya rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo yũmbũke, magũrũ 16 matũrĩka ĩkĩũmba. Gũtũrĩka kwa magũrũ gũtũmire yage kweherio na ihenya nĩguo barabara ĩrĩa ndege ĩyo yuma ĩthiĩ na mbere na kũhũthĩka nĩ ndege ingĩ cia athii na mĩrigo.
Thina wanyo ni kuigira injini ya ndege ni undu uhanikaga na ona gutuika ndege no ihote kumbuka na injini imwe atwarithia a ndege monaga ari wega kumicokia thi niguo ugwati wambe uthurimwo gutigakorwo na thina munene uri ungiiga athii ugwati-ini. Apparently a plane's tire popped on the runway, so we got on the plane and they sent us back off the plane. We were on the plane for 2 hours. And we waited there for a few hours, and now they've sent us back home and they'll tell us at 10 whether or not we'll be going to the UK. Nimekuja hapa kuleta mteja, my sister in law. Kakuta ndege zimekansoliwa ati rana haifanyi kazi. Gutharara kwa mihango ya ukui kiharo-ini giki gucungiriria hathara ya mamilioni ma mbeca cia tigiti na marihi mangi thutha wa thabari imwe gukanjwo na ndege iria ingiumbire kiharo-ini kiu gutwarwo iharo-ini ingi. Mihango ya ukui yanjiririe gucokereria o kahora mathaa-ini ma mĩaraho na hwaĩ-ini thutha wa ndege iria gukwamite kweherio. Imwe cia ndege iria ciuma ciumbe kiharo-ini giki itumirwo kiharo-ini kia Entebbe bũrũri-inĩ wa Uganda na ingi kiharo-ini kia Moi mwena wa Mombatha. Kiharo kia Jomo Kenyatta nikio kiharo kia ndege kire kinene muno bũrũri-inĩ na nikio kia mũgwanja thĩinĩ wa gĩtarũ kia Afrika harĩ ũkui wa thii gĩgĩtungatĩra makĩria ya thii milioni 8 o mwaka. Gĩtungataga mabũrũri 50 thĩinĩ wa thĩ. Thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkĩaramia kumana na ũkunderu wakĩo kumana na ũingĩ wa thĩ na gĩakirwo mĩaka ya 70 hĩndĩ ĩyo gĩgĩakwo nĩguo gĩtungatĩre athii milioni 2 o mwaka. Na nwega muno muriki wa mucokini ndo wa ripoti iyo yaku twendera tũbatikire tugicokereria ni kumenyia ciĩgie uhoro wa ati muhunjia uria wikenete Paul Mackenzie eguthi na mbere gwikara thero thutha wa kunyitikana mahitia ma kwitithia arumiriri yake icio ntukumenyithia twacokereria kitambo twikerie. Bigo twaraga outing kuria Mumbai Beneko ni ndio ni thana masikuete muri utakigwa ijo yaro meniro waka o tilwaba o ni mudugwiti Isa Jama mabiona ni uthukagia maundu maya ni airia weka mogogo mathire mothe ni mutuka twe nau amire koraria na uhoni wedo supply popo ni wakwa Romena Kaleke gwire tondu ni tukahitukwo ni Central Cinema o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia utuku o gũkũ kwa Inoro TV. Family no nikoragwo na andũ eri arĩa matũrĩte marugamĩte nani Rishab na Tataraki. Na ningĩ mũthĩ Tataraki nianjĩra nyume nyũmba yao. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. What's up my beautiful people, this is Billy the Storyteller na kupata huu wimbo bonyeza *811 *277# au sio? Na kama unavyojua saizi sikiza na Citizen ya nyumbani kwa wasanii au sio? Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikaranira ithio Paul Mackenzie muhunjia uri uracukirwo maitia matiganite makwitithia arumiriri yake niguo matikarie guthi na mbere na guikara thero kwa ihinda ria cimia igiri uthuthuria ugithiaga na mbere. Igoti niriteanirie mbiro ya ciringi 10,000 iria muhunjia uyu ahetwo mweri ucio urathirire rikiuga ati ona thutha wake kurekererio no arathiaga na mbere na ciiko cia kuhitithia etikia. Igoti-inĩ rĩa Malindi nĩ kwa mũhunjia Paul Mackenzie na arũmĩrĩri ake 14 makinyĩtio mbere ya mũcirithania Elizabeth Usui.
Mucirithania Elizabeth ateanirie ihoya ria wakiri wa Mackenzie ria kwenda arekererio na mbero, akiuga ona thutha wake kurekererio no arathie na mbere na cieko cia gutindikiriria andu witikio-ini mwogomu na uguo gucungireria ikuo makiria. Activities are still taking place at the said place, and unless the suspect, especially the first respondent, is held in custody, there is a likelihood of interference with the witnesses and a likelihood that more unlawful activities may take place. The suspects have not been charged yet. The matter is still at the investigation stage. So the court finds compelling reasons to allow police to continue holding the suspects that are before the court for more days until the complete investigations. Mwena wa thitango naguo hoete igoti ekwirwaya mahingirwo kwa ihinda ria thiku 30 no igoti riaregana na ihoya riu. For that reason, the court shall order as follows. Suspect number 1, Paul Ndenge Mackenzie, and a police bond that the court had earlier issued and directed that he be released pending the investigations is hereby cancelled. Number 2, suspects 1 to 7 to remain in police custody for 14 days pending the completion of the investigations. 30 days is too much, so you take 14, complete your investigations. Suspects number 8 to 14 to remain in police custody for only 7 days for the same reason. Maya mokete oriri na wandu angi 7 mahonoketio kuma gikundi-ini kia andu aria mareretwo ni muhunjia uyu matikarie nginyagia makue. Hii kitu ilitokea wakati bibi yangu alianza kuangalia kwa TV 2019. Akaanza kuangalia hii kitu kwa TV ya mambo ya Mackenzie. Kuangalia kwa mambo ya Mackenzie akasema hii ndio kanisa ile mzuri ataingia. Sasa kutoka wakati huo bibi akatoroka na watoto 3. Kamsiana kijana wawili. Sasa wakatorokea huko. Nikimwambia akinibikia simu nikimwambia arudi ananiambia ati tuko na Yesu huku. Tuko na Yesu. Haturudi huko, tumeama huko. Tuko na Yesu na tunaomba. Kiomba serikali yetu tusaidie tuweze kuona wenzetu hata kama wamekufa watutolee tuende tuwapumzishe, maana mioyo yetu itakuwa imetulia tusipowaona. Pale kama wameonyesha ishara ya kukimbia wanafungwa kamba za nyuma na miguu. Wakifungwa sasa wao kama pengine wanaweza kuninia hata kushikwa koo na kunyongwa na kumalizwa pale ndani. Kwa hivyo halafu cha kushangaza ni kwamba kama ni ugaidi sahihi watofanya pale ugaidi, kwa sababu hawa ambao tumewaleta sahihi wamesema kwamba juzi waliingia juzi na wamepokonywa kila kitu. Andu aya 7 mahonoketio unyitaniri-ini wa maafitha a borithi na utongoria kuma mwena ucio wa Kilifi. Na ona tugotiriha mohoro maitu na njira nguhima itharia thinacara mohoro mange ndona ciehanda thaa 3 cia rucino athina mbena kuria tafareno wendete ya Inoro rucine mundu gitwa Maswa mugi kuria caragita geithika muno Jose Wakanjuire mundu gitwa Lanjai Mutonga Emily Sam Kamau Bilha Sivonao geithika muno mundu gitwa Brown Pinches geithika wikuria Nanyuki mwisho wa reli. Asante sana mundu gitwa Mwangi wa Bodona we Nanyuki haya acia ndio ere matorana Nanyuki na mundu gitwa Charity Jerry wikuria Maua geithika muno Gratom geithika muno mundu gitwa Thomas Kemari andege mogitaga chairman kana MD salimika sana ni ndona ngeithi nyingi muno ciaku na ni ngwenda kugeithia mundu ogwitwo Mathenge wa Kabirwe haria Solai ona geithikira oro hau. Ni ngwenda kuhena pole ithatu cia andu matigitwo ni endwa ao. Wa mbere he musanii witagwo Mwalimu Stano ndigire mamuwe muno na gukora kihurukio muthenya wa muthi kuria mwena wa Kiambu. Pole sana kuri family ya Mwalimu Stano, andu ngire mamuwe ni ndu wa thigithigi cia Mwalimu Stano. Ucio ngi ni mundu ogwitwo Robert ndigima gwitaga chairman utigitwo ni baba wanyu ndigima mwita Pastor Yusufu kwanyu ni kuria handu hegwitwo makutano haria makutano mamwe ya mundu gwitwo Pastor Yusufu nitukite kumuona na pole sana kuri family yo ya mundu ogwitwo Robert Maina ya muisho na ni njune ndigima no tutigita guthoma othe matigitwo ni mundu ogwitwo Jogu wa Don't Stop wa Meble Motors ni utigitwo ni mamu wanyu na kwa mamu wanyu ni kuria kundu gwitagwo Mukurwa-ini
poleni sana inyue na aria angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao tukera Ngai amuhe kũũmĩrĩria kũnene mũno tondũ gaka arĩ kahinda karitũ na poleni sana kama ndũngĩaga andũ erĩ atatũ ũgĩkorwo ũkĩenda kũhutia na pole sana ũrĩngĩ kũrĩ andũ acio matigĩtwo nĩ endwa ao mwalimu Stano na Jogu Jogu Don't Stop kadega mwita Membley Motors na kadaitagwo Robert Maina pole sana pole sana Ngai akakwenda gwake na Ngai ndoragio kĩũria actually ona Ben Githae nĩ atigĩtwo nĩ mother-in-law wake andũ aingĩ matigĩtwo mũno nĩ andũ ao poleni sana tika nĩ gũkĩhota na gũthoma ĩngĩ pole sana tũgũthiĩ ngathĩti-inĩ tiguo na sawa na ũngĩenda gũturendi ũmũthĩ ũnjĩra ndĩna mbica na video exclusive ciaku nona rũgano rũrũ rwa wedding bells honorable love as MPs to get married wendo wa uheshimiwa wendo wa aheshimiwa mheshimiwa Betty Maina wa kũrĩa Murang'a Betty Jerry Maina etagwo Betty sawa na mheshimiwa Eric wa Mobitura na akĩira gũkũ na ra confirm on air na story yo nĩ ngathĩti ya Daily Nation wedding bells take gonia bica na ndũkakĩre on air gonia nĩ bica njega wedding bells nĩ bica njega yeni ũhoro mũnene ũngĩenda gũtirendi ũmũthĩ ndamĩona nĩ arekĩrĩte hake ndĩmida karehe kamera nĩ arekĩrĩte nĩ marekĩrĩte hake wĩna video nayo aca atakĩrĩ ũhoro mũnene yo congratulations congratulations to the new lovebirds yes na megathĩti-inĩ koguo he mbũri cikuma Nyĩrĩ ciũke na no gatia mbũri no gatongoria gwitia mbũri icio ikirehwo deputy president nĩ gũteithĩrĩria wa mũmbi tũrehe mbũri no rĩu mũndũ ũgakorwo agĩcitara na gũcirora nĩ mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩ ũratongoria niĩ hau no nginya ngakorwo I'll be there koguo mheshimiwa Ndindi Nyoro mheshimiwa wa mũmbi mheshimiwa Betty Sawa mheshimiwa deputy president I'll be there ona ni no goka gaga ndika goka kuja utakire ndigucia no tuingatwo ndikero de wakiria I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Family no nĩkoragwo na andũ erĩ arĩa matũrĩte marũgamĩte naniĩ Rishab na Tataraki na ningĩ mũthĩ Tataraki nĩanjĩra nyume nyũmba yao. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers, try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Jetawo Paul Waiganjo Brico Homes rĩu twĩna Plainsview Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma Ramini. Thogora nĩ 150 na deposit nĩ 50, balance ũrĩ hena mĩeri 6. Brotish nĩ cia mũigano wa 50 by 100 na ciina ready title deeds. Oho twĩna Vines Garden Juja Farm na thogora wa 500 na kuona brotino o mũthenya. Nayo deposit nĩ 1,000 balance ũrĩ hena mĩeri 6. Ohoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment.
we munyiti ogeni Boma Mabati Factory Limited heana order yaku online kugerera bomamabati.co.ke wamukire quotation hau Boma Mabati maturaga ihinda iraya mena hinya na ni mahitukie ni kebs na mena marangi ngurani tukurehagira hatari marehi na mathaa 24 Boma Mabati Factory mabati poa ni ya Boma. Haya keto dionea always on time. Ni hemundu ajira tugeithie mamu wao ni mwalimu etagwo Jerry Gakoi Jerry Gakoi mwalimu etagwo Jackie Gorgeous atire tugeithie mamu wao ni shabiki witu mwalimu Jerry. Mamu wao ni mwalimu kana mwale ni mwalimu Jerry Jackie ti mwalimu mamu wao ni mwalimu kuma kuria Gakoi na niwe wetagwo mwalimu Jerry ndikana gitagwo Mrs Jerry kuma Gakoi primary Gakoi primary ndike mamoe warahafu neguo kuria Gakoi primary kuni Murang'a ni gwenda udongorie yes tondu kwaria ma ndio no gakwaria majoroge ndakuria ni ndiara. You are a truthful man. Ni diranyita headline cia gatheti cio muthi. Headline iratwira atire na niona ntikumenya muno no kugeria gwiciria no kugeria gucokanira tumeciria turatũ nini mundu ena tuo tukaigua MPs kana abunge ni marenda kuregana na riendekithia riria rirendekithio ni KRA iria kuyaga mbeca kuma kuria county-ini because there is a proposed law before the National Assembly. Nona igoti kwina watho rehetwo kuria assembly seeking to control runaway county taxes by requiring the National Treasury to oversee and block exorbitant levies. Ningine yatukania tigo ndakwira ni ngaririe guthoma ndikanguhuria Simon wa Equity andeithĩrĩrie KRA kayoyaga igoti ku riria ringi yoyaga na igoti riria KRA yoyaga ri ndutira he mundu rokite harageri gututariria yoyaga na taxes taru corporate tax ikoya kindu gigwitwo PAYE ikoya excise duty. Number 2 county ni kure mushiremetwo kuya igoti nigetha KRA yukeo asha ruado abunge matirenda county yo igoti handu-ini ha matirenda KRA yukuya yo igoti handu-ini ha county nikiragwa there is mixed reactions from governors and senators. Gwiciria rugano ruru tweterere mutaramu tweterere ruhie tiruhiu sawa ni ruithi ni rwari kindu githi ni rutigetie kuringana na niĩ ta mũndũ nĩ rũtigĩtie itherũka rĩrĩ rĩmwe nĩ rĩrĩ nĩona gĩtheri gĩtarĩ kĩhu wega tiguo kĩu kana kĩgwa gĩtarĩ gĩkũrũ wega gĩthethwa one nĩ rwarĩa gĩthethwa mũndũ ũgua ta mũhũtu no ũrĩe no reke ngwĩre kĩ nĩ kĩrũrũ gĩthethwa na by then kana kwĩ iembe rĩtarĩ rĩrĩ Ngai ndarĩ itherũ rĩ iembe rĩrĩ thĩ nĩ irũrũ kĩgwa gĩgethwa nĩ kĩrũrũ kĩahĩa gĩkeruha gĩkagĩa cama gĩkagĩa ngogoyo koguo ni reke njaria cia page 3 cia endwa ũndũ ũtarĩ woneka Kenya ũgĩkĩka rĩa mbere aheshimiwa makĩhikania rĩu haratuĩka feisty nĩ kuga atĩa feisty ni kare hare hagako na ki hare gogoyo eri mheshimiwa deputy president rigathio gacego kwa mwena uria anyite mburi nake mwena uyu ngi agakorwo ang'ethanĩire na Ndindi Nyoro ena gabuku ona gabuku gakorwo gekwa kwandika mheshimiwa riu hatiga korwo ni mheshimiwa athuri anyire muoka naki Nwanyita ni rwathi dowry negotiations. Of course haya dowry negotiations ikuratika they will formalize the union in an event that will see Gachagua and Nyoro in opposite sides of dowry negotiations. How daigua hena kiria ni reke twabe tuthome rugano ni tugucoka turania riri reke twabe tuigue o irari na gatheti ni atwandika thengi muno Mwangi wa Muiruri ni andika akiaria na Inoro TV Mheshimiwa Eric wa Mobi mubunge wa Mathira ni araugire haha kirari kiuria kia muico ni araugire ineguo maikarata muthuri na mutumia mari na Mheshimiwa Betty Maina woman rep wa Murang'a na arauga kiumia giki yani tutiguthie matuko maingi atathiete kuria Murang'a guking'etia athoni yake
nĩ ngathĩti ĩroiga na agĩthiĩ kũng'etia athoni ake rĩ nĩ agakua athuri kuma Mathĩra matongoretio nĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na rauga athuri a Mathĩra elders nĩ wealthy, classy and fearless. Andũ a Nyĩrĩ marĩ indo. Wealthy, classy nĩ marĩ kĩrathi and fearless. Na matirĩ guoya. And na nĩ waraugire ha nĩ magatwara mbũri na tire cireirwo Northlands. Nĩ araugire ũguo tena nake mwandĩki andĩkĩte ũrĩa kũrĩ na ararekereria na kuga Betty Esawa. Rĩu rĩ erĩ no igwa nĩ makoretwo magĩkarania. Wamũmbi Mheshimiwa nĩ ngathĩti ĩroiga nĩ arĩ na mũtumia. Mwaka wa 2015 ni ahikirie Catherine Nyambura na makĩgĩa ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ. No mũtino mũru ũkĩgĩa na mũtumia wake akĩhurũka kũrĩ mwaka wa 2020. Ngathĩti ĩroiga agĩkoretwo akĩrĩ wika na ti ũndũ mũhũthũ Njoroge gũtigwo nĩ mwendwa waku. Nĩ rũgendo rũkoretwo rwĩ rũritũ mũno kũrĩ Mheshimiwa Wamũmbi nĩ arauga ũguo hĩndĩ ĩyo arĩ MC wa kũrĩa Konyo. Aruga, my wife was the best thing that ever happened to me. She valued family more than anything else in the world. Nĩ magĩcokire makĩonana na mũndũ ũgwĩtwo Betty Maina na magĩtuĩka andũ mekũnyitana erĩ nĩ ta gĩkwa na mũkũngũ. Mona noguo makĩendana mũno. Betty ona kena ciana cigana nĩ igĩrĩ nĩ ngathĩti na erĩ nĩ andũ young. Nĩguo ũyũ oko nake ũyũ Betty nĩ rĩga kwa interview nĩ Jeff Kuria nĩguo ngathĩti ĩrata. Nĩ ndona hau. Ũyũ oko erĩ Mheshimiwa ũrĩa wa tene wa Gatanga Nduatu Ngugi arauga both have raw courage as they pursue their goals with ruthless tenacity. Harry Boro nĩ nĩ rĩrĩ nĩ Miracle Baby na mũndũ gwĩtwo Karo Katuru ritagwo wendo wa Mathare maigaga atĩrĩrĩ tuona narĩ ngoma ikiringĩka twahĩmbanĩria rĩ cigĩkua na igĩbutha. Nĩguo aya nĩguo monana nĩguo Wamũmbi aratarĩria kaiga atĩrĩrĩ nĩrĩa ndonire Betty ndonire ena kĩrĩa nyendaga he mũtumia. Orio nĩ mwandĩki ũyũ wonaga Betty atĩa akiuga onaga Betty as sweet lovely and kind. Icio ndigũtaũra na Gĩkũyũ. But she's sweet, lovely and kind. Rĩu rĩ tutire tuona ũndũ toyo Kenya nĩ rĩa mbere Mheshimiwa akĩhikio nĩ Mheshimiwa kana Mheshimiwa akĩhika kwa Mheshimiwa. Hebisha de national digo gĩciĩkĩra nĩ arauga atĩrĩrĩ maima nyũmba tondũ maikaranagia Betty athiaga gũtungatĩra andũ ake a Mũrang'a nake mũndũ gwĩtwo Wamũmbi agathiĩ gũtungatĩra andũ ake akĩ a Mathĩra. Koguo kwendana kwao gũtirĩ handũ kũrahĩngĩca ũtungata wao wa ũruti wa wĩra kũrĩa mũndũ athurĩtwo. Na ũndũ ũngĩ ndona atĩrĩrĩ Mr. Wamũmbi praised the Mathĩra elder. No wagweta hawi it is no longer a secret that I'm the one who lives with your daughter and we retire in the evening to a house that we call our own. Nĩma nĩ ndetĩkĩra kũmwĩra andũ a Mũrang'a nĩ njiĩte mbũri yanyu na nĩ ngũrehe indo na ithuĩ andũ a Nyĩrĩ tũtirĩ itherũ nĩ tũrĩ indo. Wamũmbi na miaka 36 haiya tondũ birthday yake ĩrarĩ ya miaka 35 yarĩ mwaka mũthiru aciarĩ mweri December yarĩ ya 2022. Mũndũ gwĩtwo Betty nĩ apostire kũrĩa nenda-inĩ akiuga 35 years is a great achievement. Live long my love. Haya ndirĩkĩtie mena kaũndũ kega ka wendo nĩ waigua Mheshimiwa Wamũmbi arauga atĩrĩrĩ the bride price ceremony taura hĩndĩ ya rũracio would be a blend of his faith yakorwo arĩ gutukana kwa wĩtĩkio wake where I am a Christian we nĩ Mũkristiano a council elder nĩ mũthuri wa kĩama and as much urban as I am traditional. Na ndirĩ na ũgĩcagi mũno ndĩna kũrĩa nyumĩte na bado maũndũ ma town no ndigũkĩrigwo koguo ngatukania mau mothe. Ũcio nĩwe Mũgĩkũyũ wa thikũ ici. Yes. No ũguo? Yes. Ena kanitha ena ũndũire
ena kuria mucie na ena uriu na ena utene curu ni wa mugiko wa thiku ici riu wa good concussion yes riu ni ukugite uhoro wa ati Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni ogeka atia no ogetia indo is he qualified aikoni muthuri wa kiama ni qualified no ikare ndundu-ini we gutuika muthuri to ni kuri makinya mara mundu ageragira agatuika muthuri wa kiama no ikare mwena uria netie no ndagaiko na thuri urarora ki ni kwiyuria tiogo ndio atiriri kindu tio ndarora ni miaka kana ni kiraro ni kwiyuria ndayuria ati kana tondu ndana kana gwitia tondu no betie na andu wao betie na andu na muhiriga wao mungithio thoni-ri kiria mwakora nikio muneanaga kiria aria mwakora maretia bata ni makoro ni metikiritio ni riri ni athuri a kiama anyway let me wish them well makiajia uturo wao ngai amagitire amarathime amararamirie mihaka marori magukumia no ni undu utari weke kabururi-ini uyu Mheshimiwa akihikio ni Mheshimiwa kana Mheshimiwa akihikia Mheshimiwa twamona mwana muciari bunge-ini no tuituona muthuri na mutumia riu ko rita ria mbere ati gwakorwo inyueri muri aheshimiwa at the same parliament no ni tuone media ni kuri ni media ni kuri Lulu Hassan na Rashid riu na agite kugweta bandu aingi muno matenda kumenywo ndikwenda kugweta matikahure tondu umwe TV ni no umwe ndonekaga gweta kugweta wirwo agikonda rakiona kacio ndakiri na ndondo matingira aria monekaga TV ni no na tari Mheshimiwa Betty Mheshimiwa wa Mubi acio ni tumona bunge Lulu Hassan na Rashid tumona Citizen Betty aretagwo Betty wa Mubi those are things that will but it is very good to say maundu maya riu Betty na wa Mubi mamenye no tuli maragiriria tondu ni atongoria na me muingi-ini na wira wao ni wake ni wa utongoria nikio na ciandikitwo ni ngatheti the Scott nyandikitwo tingetidia na koroti matiro tongoria-ini ri tutingiatindirira no riu ri no igua uno wa Mathira Munyiri no wa Murang'a mundu agitithani bia cimetha-ini wo cia Murang'a kiria cia GCDF na cia GAF no ni kumenyeka korome eri ni abungeri o ni county MP no yoge ni MP no wish them well ni aratakwa na twaria ona raita maundu macio mothe twaria ti maundu ma gukuo na kiria page 6 ri ni uri thirikari ireka nigetha ihure Azimio irathirwe kiarageria magavana irathie kiraga gavana ndugatikire gwa kumandamano Mudavadi arari Mombasa arera governor Abdul Samad Nasir ndugetikire gwa kumandamano na ni wikite wega Abdul Samad Nasir tondu tutikoretwo ina tutikuonaga maandamano-ini riu marathi makiarageria governor aria mekuri tariu Adenduale arari kwa governor Gideon Mung'aro aramwira governor ndugetikire Kilifi kugia maandamano rega Kilifi town iria nenta Malindi ni kuri Kilifi town koko gutiga korona ke na maandamano riu magathi makora governor wa Azimio makamwira rega gwa kugutikage maandamano na ungekirora maandamano kenge makoretwo muno tukiaria mahari eriri makoretwo ku Nairobi party cimwe cia Nairobi na party nyingi cia Nyanza na Nairobi ria kwagya maandamano ri ndu igwa gore hokaga biashara ni umia muno Nairobi gwikugia maandamano ni bururi urugamaga tondu bururi wothe we okagira Nairobi na no igwa Azimio marauga twarikia kuria thiguku ya Ramadan muthenya uyu ungi ni guthie street-ini tuthie page 10 kana niko ndako kutuhaici cia ndege ra kwamite no tuciutie tu hanini page 8 he ndege ya ukua mirigo iraumaga gukwithie Amsterdam na ni ya Singapore Airlines dio ni kire iroranirie na nyoni riri kwe nyoni ciumbukaga nyoni icio iraingira injini-ini ciingira injini-ini ri na no menye ndege na ndege korwo yubukite na hinya muingi muno pilot marona aca to ni yahutia injini na yakua mirigo reke tucokie ndege thi rigucokie thi ni ndu wa speed irari nayo ri iraturika maguru 16 maguru 16 maraturika na ithio tondu twiga bara kamwe tuka ndege ri ni tuingi no ino ni nene twiga bara kamwe ni rwathi JKA wega ni kamwe irahingirwo niki ndege ino ni nene
Yes, JKA rahigirwo nĩ Kĩnjoroge tondũ tũrĩ gabara kamwe ga kũmba na kũmbũka. Tũtirĩ twĩrĩ nĩkĩo kũrahingirwo. Korwo nĩ tũrĩ gabara kangĩ tũtingĩrahingire kĩwanja. No kĩharo gitũ nĩ kĩnene. Nĩ kĩnene no nĩ gĩa gabara kamwe. Harĩa ndege yũmbaga na yũmbũkagĩra rĩ, kabara nĩ kau. Nĩ kamwe. Gĩconoko gĩtheri thĩinĩ wa thĩ. No reke ngũre kĩharo kĩu gitũ nĩ kĩnene. Nĩ ndege ĩtangĩreheririo. Ona mũgĩkorwo na bara nyingĩ kĩhingo nĩ ndege ĩmwe mũtingĩgwa. Maũndũ ta maya ũrĩ wa maigua mabũrũri marĩa mangĩ. Ĩnĩ. Eheragio ihenya. Gũkũ mũthenya mũgima gũtirĩ wĩra ũrarutirwo kĩharo. Problem nĩ gũtũrĩka magũrũ. Ndĩngĩragucirio ĩthiĩ kando na ndege cithi na mbere. Rĩu ndege iratwaragwo Entebbe. Entebbe nĩ kũganda. Ndege igĩtwarwo kuo. But you see, ndĩramatetera no ndĩroria atĩrĩrĩ, ndege ĩno ndĩngĩeherio ĩtarutĩtwo mĩrigo. Angĩkorwo nĩ ndũrĩku magũrũ na mũrigo tũraria nĩ cargo plane. Mũthenya mũgima bũrũri ũrarũgama. Tutithũkũmĩte kĩndũ ira. Ndarĩ ho na no gwĩciria ndĩreciria. Gũtirĩ kĩndũ twathũkũma. Twatinda ũguo twĩroreire ndege bũrũri mũgima. Sawa. Korwo nĩ kũngĩ nĩ kweheria na ndege tũrarũgamirie kĩwanja ndege ira-divertagwo to other airports including ona Mombasa tikũgweta andũ mareragwo mombe Entebbe Uganda. Nĩguo ũguo ũragweta rĩ gũkorwo twĩna single runway nĩ mahĩtia. Yes. No ndege ĩyo kũringana na ũguo ĩrekire rĩ yatũrĩka magũrũ ndĩngĩehereka no nginya ĩrutwo mĩrigo. Mwagaga gwaka kĩwanja Thĩka nĩkĩ kĩa ndege? Twagĩrĩire gũthondeka gĩkĩ kĩ haha. Ina kĩngĩ kĩ gwakwĩna Nairobi. Tarũngĩrora Ngeretha rĩ Gatwick na Heathrow. Yes. Na itirĩ ihanĩrĩirie mũno ĩkorwo nĩ rwathi Ngeretha no wone Heathrow na Gatwick titiganĩte mũno. Gatwick kwagĩa thĩna ndege igathiĩ Heathrow. Heathrow yagĩa thĩna igathiĩ Gatwick. Rĩu ona Thĩka kwagĩrĩirwo kuona international airport. Ona tigathĩka kĩharo kĩa Wilson kĩgĩũka gĩkĩnene atĩ no kĩoe ndege icio nene rĩu kĩoya tũtege tũrĩa tũnini. That's a problem. It's a good learning experience. Kũrĩ bũrũri ũyũ ira gũtiĩ kĩndũ onake twathũkũma ira mbia ciothe irathiaga Uganda Entebbe. Nĩ mahĩtia mũno gũkorwo atĩ we only have one single kabara kamwe ka ndege runway. Bũrũri ũyũ ni ndiũĩ twĩkaga maũndũ kienyeji. Nĩkĩ mũtamenyaga nĩ mwĩ potential yanyu Kenya? Let me ask. Nĩ mwĩ ũĩ. Akenya nĩ meyũĩ nĩ mwĩ Kenya nĩ kuga atĩa nĩ mwĩ harĩa Ngai amũigĩte bũrũri ũyũ mũthakaga naguo ũguo. Maũndũ mothe kama mathiaga na planning. If your government doesn't plan, you fail. Yes. Tũthi page 10 wĩigua ũrĩa tũhothire mbia cia thibitarĩ. Kamau andũ matũrĩtio nĩ kĩrĩa nĩ nyamũ cigĩtwo WhatsApp groups. Andũ matũrĩtio nĩ gũtwara taito thibitarĩ. Na tondũ ũratwara taito thibitarĩ mũndũ ũratwara nĩ akuĩte. Yani ũratigwo na bill na nginya mũrwaru nĩ akuire. It is very very sad. It is very sad. I feel the pain for Mukenya ũrĩa ndorera thaa ici rũcinĩ rũrũ. Ena group ya andũ mararia ũru mũno na nĩ mũrwaru menake. Ũketa andũ magũteithĩrĩria wĩna bill ũkandĩka pay bill ũgatũma pay bill kũrĩ andũ makaria nginya ũru na ti mahĩtia maku na andũ arindĩrĩ mwarimũ. Thirikari no nginya yecirie ũrĩa gwĩka nĩ ũndũ wa bill ici kũingĩha na tũrari ũhoro wa thibitarĩ cia thirikari tũrari ũhoro wa thibitarĩ cia private. Acha nĩ gwa thirikari. Tũrari atĩ watwara thibitarĩ teno ya KU no gakora atĩ mũndũ ena bill kũĩ taratihutĩka watwara mũndũ thibitarĩ ta Kenyatta ici thibitarĩ cia mũingĩ ndĩragweta na mũndũ ena bill. Ndwari nĩ ithĩnĩtie andũ aingĩ. Mũno. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yendetie mĩgũnda. Mĩciĩ mĩingĩ ona gũtahwo ng'ombe na mbũri ciothe na ngũkũ nĩ twaninire nĩ ũndũ wa kũrwara. Na mĩrimũ ĩno Njoroge gũtirĩ mũrimũ wĩ raithi ũkiuma mwĩrĩ. Thibitarĩ wathiĩ kana nĩ eke tũcokereria mũrimũ ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ thibitarĩ wage kuma na mbia ona wĩna kandi ĩyo ya insurance no ũrĩrĩha kĩndũ no ũrĩongerera kanyamũ. Thibitarĩ nĩ ciagĩire goro mũno. Page 11 nayo thitima tũrerwo atĩrĩrĩ kambuni ĩho ĩgwĩtwo Gulf Power Limited. Ũngĩũrio shareholders a Gulf Power Limited ũgwĩciria nĩ Arabu. Ti Arabu nĩ rĩtwa Gulf Power Limited. Ene kambuni ĩno rĩ nĩ Kĩraitũ wa Mũrũngĩ arĩ minister wa energy na governor wa Meru and two ex-principal secretaries PSs Patrick Nyoike and Joseph Njoroge. Kũratuĩka nĩo ene kambuni ĩyo ĩrĩa ĩkuĩte mũrigo wa gũthondeka thitima na gũtwenderia goro. Na magacoka magathondeka mawatho. Ririkana IPPs mathondekithirie mawatho ma kuga atĩrĩ tondũ twakũhe wĩra kana nĩ gũthondekera thitima kana tũthondekera. To generator ciaku cikarĩte ũguo standby cikĩhũthagĩra kĩrĩa nĩ tũrĩ kũrĩhaga. Nĩ waigua? Na nĩ manendete kia. Thambo ĩrĩa gakĩ.
kiraitwa Murungi ari minister wa energy bas wa mahinya thitima tidere kou mahinya maria tuhuthagira kumbe niguo matura kambuni iriko ino ya Gulf Moya na Joseph Njoroge ona kiari PS na Patrick Kinyoike mathondeka kambuni nio mekaga atia nigetha magie mbia Kamau riu ugicoke ukijuria niki twina rani wimwe now you see where the problem is on the ndio gikatekiria taru ngithie page 14 andu amena murimu itagwo sickle cell ni uri kocio ni murimu sickle cell itagwo sickle cell anemia ni kwaga thakame kindu ni murimu wa thakame sickle cell anemia ni ngi muno na mena ruo tondu gutire na dawa ta imagine githumo matire na dawa now where do you go what do you do gitire dawa ruo natiga mbeca cia kugura dawa gutire dawa agikoo ni urenda kugura buroti Kajiado abe otige nike ninge land owners in Kajiado County have raised the alarm over a 1.2 billion shillings titling deal given to 3 farms targeting 22,000 plots in 37 towns kule Kajiado County agikoo ni ureciria kugura kindu ku abe wiki atia wabe weterere kidogo abe urugame eterera ndukanarire niguo to migundo ni ire kwa titling ringi titling wabe hold your horses ndukambe kugura kanyamu Kajiado abe weterere tondu kwina andu maraheirwo 1.2 billion nigetha mahene taito cia migunda plot grid ithimwo ringi ina ikirwo iheo taito guthimwo ringi haya wabe weterere page 28 wabe weterere gikohe kanyamu ureciria kugura Kajiado ndukagie ihenya ugacoka kurira page ndakwira ke 28 itonga ngari iria cirendo ni itonga ndio Njoroge twaragiria andu othe na ndu uri urakwirorera enaki riu turakirwo hatiriri ugikaigwa andu metagwo HNWI ni kuga high net worth individuals acina ndore mena twarikanire mena mabilioni ma mbeca bengi ndakinyetie bilioni ni mundu ina makiria ma $1 million 134 million in cash yes ugikona bia ta icio or more riu we ni uretwo high net worth individual aikoro bengi yako ngithi no ukore milioni igana aikoro ukore bengi yako ina milioni igana ria 34 guthi na iguru we high net worth individual riu andu acio ri ni mari tiaige gurucio riko andu ingi tondu riu hau no koria ari modi kuria ari moria wa Kiamba ukore George Wainaina uria karaga kuria na hari onge wa kuria US Atlanta riu acio ni high net worth ageshwari adashu no gesho ni high net gesho ni high net high net shabuti high net the medium yabuno akamedia Joel Moshebe Joel ni low leka tugwete high net ri high net worth individuals ona hari ungi ugitwa jago digro ucio ni high net worth muthuri ure wanjirie tumugeithie jokai ni high net etagwo wajirege ni low net worth maina wa young line ni high net acio ni orume haha Kifisho ni low Paul Dr Paul Kifisho ni low Ndio kuigwa ri kondo ria gucokia iyo weterere mugwe no menye ekuria gatata ona kenero gatata nero neti high net ni turagwa horo high net individual ni mundu na 134 million or more mundu akigwithia 10,000 ndangioya haro yaku na Kifisho menye ndukajite ona gwithia 20,000 ndangioya time iyo ndari yaku ya bicio ciagwa acio nio high net riu marendo meke atia riu high net ri ni maretha ngari cieho iria ci demand muno wacemania na gakari kau kaige to ni karethwo muno ni high net gakari gakuru ga Porsche 911 turbo kare ka 1970 one wace ugikona gakari kau ukaiga take
ukaige handu unoka humbire tondu Hinet akona arakenda muno kau kage karetwo the Ferrari 355 kare gatene biu ga Ferrari gatene biu ga 355 wagetaga 355 ri andu atene aria mari kuwa miaka ya njoka iri mekumenya ngari gakari kau acemani na kori gakiendio takagure ukahithe tondu ni karethwo muno ni Hinet haya Porsche 911 turbo kau ni karethwo kau kage ni kariku Aston Martin DBS gaka ni ka 1960 Aston Martin ka 1960 wako nari kahithe haya wona Lamborghini Countach ya 1980s tugiciarwo ri tahitha na hena Mercedes Benz 300 SL ito Gullwing ya 1950 one ngari cio ciothe ni irethwo muno ni Hinet network nikarendo ni itonga ni irethaga tukari tu muno wajamanie na tuo utuhithe citagwa tire na githungu vintage yes na ngari cio vintage ile ya Concours d'Elegance icio ni irendwo the classic car market in Kenya tondu tukari tu twana ngogoyo has over the years been shaped by retirees andu aria akuru mararitaya nio maragura ngari icio ini tondu warita andu kwenda gitango no uri wona ngari ya murango umwe ni ta Toyota Levin wingiraga weika no we tu ndereba ndurenda horo wa gurugamio barama lift na nikangia ugo agatiga hauti andu ingi mangikoya naga no na tukari tu Abros kama umwe endete muno tukari tu ona riri ona Evans wa Nyoike nyeke kwa jari na gatutu ni gatutu agetaga karikani ukona gabaro ukona tongekia na guoko na nikangia kwaja heka ngiari nako kangiere ya nuthu kangiere ya nuthu ugia gutige no tindio keroreire haya turekie na katu koguo andu marenda ngari icio ti andu high net worth individuals icio itiguragwo ni kiria ni agitaunda ngigure better best kwenda murao icio ti cia cio ni page ke katu ni page ke 18 icio ri tukari tuona tunini kaigana kiurare kanini tugura ona tumini nona gakari karageta kamini kupa tumini tugetaga te Morris Maina kana getagwo tukari tukiguragwo muno haya bito Volkswagen Bito niko twagetaga atia kiura gako injini kona uko thutha karuna kemi turirwo riri alafu heka ngikari riri heka ngitari kara kari muthemba uriku gakona ngie ha na thimbo ya gutindika karinoti ona karinoti icio ni ukora ni ngari irendwo na ni cia tene muno na ciguragwo ni andu me mbeca tondu amwe maguraga cicia riri collection acoka na gikeno giake yani akakonaga hau ona no agure akaige hau to nginya gatwarithie gukenia ngoro yake na ngoro ria gakiria irenda tuone cartoon page 18 andu mehoi mekure iguru metha-ini manyitete mutu ni muramona na maria nekanga na ihenya gutanathio maandamano afdacoka ndona andu eri mena bakuri na ni kuhuta ni kuhuta mena bakuri riu ari mekuria metha iguru wao nona matu ria mekire ati na mekira nguo cia rangi uriku wa yellow riu maraikurukia mutu na mikanda ni mukurigwo niyo na ni mararangia na ihenya makerana atiriri teka ngai quick before maandamano matanoka nona mbura no ria tutungeirie kure iguru maandamano andu ni mekuriga no tondu tiandike maritwa ri tuguikara uguo mwiroreri ni watwire ona atia ni yacio areciria ni yaya marero quick before maandamano du ikurukagia mutu ucio du harurukie ni mutu ina thina yes na hau ni hega nika yani no guthoma twathoma mucebe njirani wayo acha ate mucebe ti Hinet mucebe wa high net worth mucebe ti Hinet ati Kamau Dr. Kamau wala ni twarega kumugweta toni wayo ti Hinet haya AMC ekonyo wa St Mary ti Hinet Ejinet gatehi ti Hinet bas no gure Hinet ni Dr. Hook ti Hinet ejigona waronana ti Hinet Charles Murithi wa Elohim pastor ti Hinet haya Mwalimu Weston ti Hinet ekaraja wa meki ai ne kiria negative ne tugucokereria na ngathĩti ya The Standard
monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ koragwo ndogetwo ndatheca spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ ndĩĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. Oh, you're here. Friends becoming family. Home-cooked meal. Ice-cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Shamba ni title. Nayo kampuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni ihotanĩire harĩ ũheani wa title deeds na nĩkĩo maragwĩtĩra project yao njerũ nĩyo Matu Ayana Gardens na 15 kuma Matu Town. Nĩ buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni ciringi 280 ukigũra kahora kahora na cash ni ciringi 260. Kwĩna maĩ na thitima. Oho twĩna Malindi Precious Gardens ndeka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni. Buroti cirigicĩirio nĩ iganda cia Shubeta Ken Salt na Malindi Salt na thogora ni ciringi 120 na ni hamwe na marĩhi ma title deed. Ũhoro makĩria tucererwo Iru Town BD House gorofa ya 3 kana ũhũre 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Tundana Yesu, tundamu Yesu, tundana Yesu, tundamu Yesu. Les bienfaiteurs. Ukitaka kupata wimbo huu, bonyeza *811 *404 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani mwa wasanii wote. Yes. Kugaria kuingiria andu na njira ya Google gikundi-ini kiu kia high net worth. Tarupa pasi mo fejera da kuingira. Twamwira atiriri. Kiria ndukinyete timukinyu wariri high net worth ri na ni ngathiti yake andika twarie mari high net worth ni mundu indo ciake ciacokaniriria iraringa ciringi milioni 100 ria 34 guthie na iguru riu hindi o wewe high net worth individual agiko acokaniririo ciaku itigekinya bia icio ri wiru kana medium acha kana negative. You are either low or negative. Yes. Yeah. Low net worth individual or negative individual. Ati wacokana indo ciaku ciothe jimuradi murage my friend wonaga ne ciringi milioni 2 we kuraihu nurega milioni 2 kotara vya pesa nyingi muno. 2 million is a lot of money. That is no milioni 2 million is a lot of money. Ugiwa milioni 2 ni pesa nini kama u, I would start running away from you. Milioni 2 2 million is a lot of money. Sio nini joroge. Milioni 2. He mundu ngenegera milioni 2 turo wake. Ndeuga kiria ndeuga kineo cie cash ndeuga yani ucokanitwo nyamuto waku ri na wikarite bururi u miakere wikarite ri wacokanire kiria gothe na kiokona ni milioni 2 ri then urali haya uge andu aingita ithwe ugeheria igai ria muthe heri gairire yogeheo majority ya andu goko ne me below poverty line ukiuga ati indo ciaku ciothe kanya mugaku gothe wacokane milioni 2 weheretie gya kugaya gotara gweta pesa nyingi kota gweta pesa nyingi ene to murabure na ni gatheti eno ya njira atiriri mundu gwitwa Raila Odinga ri
uhoro uyu waku ga save hingurwo ri aratarwo ni andu aria moi maundu akerwo atiriri tigana uhoro wa save tondu na yahingurwo na guoneke ati ni wacindite guti undu gucenjia Ruto ndaguti utuika president. In fact, experts are, however, are saying even if the content of the server show otherwise, there is no overturning of the results. Andu aria mohigireire maundu-ini maroiga atiriri ona kuri uguo ona server no ngihingurwo yoneke irauga undu ungi maumirira maria maniriro matiecenjio. Koguo Raila arerwo acenjie maundu maria ararehe metha-ini megie kiria arenda kia maandamano tondu nigite mamwe ma maundu maria arenda no nginya server ihingurwo. Akerwo atiri ni ataramu na Raila Odinga ikono guthikiria ataramu ni Niegutaurirwo ria ngathiti irauga ati ona server icio raiga ihingurwo cingitie ihingurwo eheria ciuke uguo raiga kana uguo raiga ukoretwo kiuga cie naguo niguo kuriri ndungituika president na nie tondu ngwicia ni mekunjigua ri ni ndana tigana ino horo wa server Azimio server tigana ina cio pio Azimio aria ihoro wa high cost of living iyo ni kuria mucoka muoka gwa gikuyu muke horo wa BBI nona BBI haria one man one shilling one vote iyo ni raria irari kirenya gendi yakwirire endera iguire one man ni roya haya mucoka mutoye horo wa GMR guaranteed minimum returns iyo ni raria nicio murenda kwariria na senator wa Kirinyaga iyo ni raria gwa gikuyu rumo ni maundu maria Azimio agirwo kwegeka atia server tigana ina cio ungithi haria githire urugame uge server adani ni meguthikiriria no nduraingira ngoro-ini ciao no ungithige thurai umere unga ni megukigwa umere basari kwaje he mundu rakuire hau iyo ni raria na Azimio tondu nie ni njue ni mukunjigua ri Azimio ri ta njiguai mutigane no horo wa sava mwathie negotiation neheria indeto cia sava itigoka metha-ini ndi mutieteithikana cio correct Negative ya mera. Good. Rugama page 3 hena story igiri ngera tuhutie. Ona page 2 haria uhoro ngukuhe wa riri tauni etagwo girigiri. Haya. Page 3 toje na page 3. Andu ingi marenda kuruta wira marutagire mucie. Ataru ni ngoronaga kamera gakwa riu ri no githe taru ngituika ni nguthomera ngatheti mucie ri githe to nginya Kevo yuke nigetha ni direct ni tukugiana na Brenda tukugiana muno tukugiana na ndehero Trizara ni ria utokio ithuĩ tutiehota no riu Trizara nake tondu yukorwo ko ndaragwa ri kata nake ko Shamatari karaje kwao kandara gutire network ri tuwira ucio kurutika ati witwaga no ureme no kwi mangirutikira mucie tari mundu taraga mathabu na wikagira andu horo wa ritani ri ucio no yarutire wira mucie kwi mawira mangirutikira mucie na mawira ma wabici no andu ingi marauga atia andu ingi marauga ati they now prefer working from home post covid 4 out of 5 respondents would prefer working from home in a study hena kindu gikitwo hena uthuthuria wikitwo ati andu na hari atano aguku bururi-ini mangienda kurutagira ira micie handu ha gutinda agithii office na no gugusevera bia although mundu hata kuruta wira te office kana we mucie ni ruta mathaa maingi ukira we office mundu by the company iria njogere ni ciiraga ndo mathi marutire wira mucie tondu we mucie no menya ndungiehera uikaragira machine ni hau na ndungiehera no gukuno menya ni urikira kira goka imo gathi konywa gacai ugacoka ugakira kira ugathi kugeithia mundu na hau ugacoka covid ni atumire gucenjia maundu maingi no weciragia ati wira no urutirwo mucie because you have a laptop njega una laptop njega na network ri nuko kama ndo maingi we mucie taru mutumia taru na ino ni family taru na muthuri na mutumia hana kana kao bica no ihuritwo na ngori ngene ya model dikani model mekite targa tuone bica iyo riu thina ni riri na ti kumena ciana mwana nake no agutangema kana ge gutanga no menya ni karala ni skills tondu ni karabsa gakona ni kiki dadi areka kana ni kiki mami areka akenete taru tajira kana gaku agikuona ugithoma autocue by the way withondekire autocue yaku nyumba riu ramura ngatheti we kuria GR na no matwiragira geithikai twana twitu geithikai twamugeithia tumwasalimia salimikeni sana munaenda shule na mathie niko meha kuhinga by the way marahinga ri ngucia ni wiki ino haya riu ni undu mwega ucio reke ngwire no igua town itagwo Girigiri Girigiri ndamiona good morning andu wa Girigiri good morning Girigiri ri away from the busy Nairobi Nakuru highway ndona haria kwaja mundu aingagirira lies the quiet town of Gilgil not far from the Rift Valley and the Aberdares.
indire kore na irema cia Nyandarua Aberdare na Rift Valley. Girigiri wa githĩnji witũ rĩ yanjĩrĩirio mwaka wa 1897. Nĩ yatene mũno. Nĩ yatene Girigiri. Nĩ yanjĩrĩirio nĩ athũngũ ti athũngũ ahĩndĩ. Aya nikuo hĩndĩ. Ũhĩndĩ wathiaga rĩrĩ gũteithia mũthũngũ kũrũa mbara kũrĩa Sudan. 400 Indian troops. Jeshi 400 a ũhĩndĩ nĩo mahũrire kambĩ Girigiri magĩthiĩ Sudan gũteithia mũthũngũ. Akĩrũa kuo. Marũgama kuma kĩanjĩrĩria taũni ĩyo ĩtagwo Girigiri. Nĩ tũretwo Girigiri kĩaminaga atĩa? Nake tũreka nĩ tũkwĩrwo. Tondũ mũthũngũ nĩ atangĩtwo mũno nĩ thirikari ya mũndũ etagwo Mohammed Ahmed bin Ibn Abdallah ũrĩa wathanaga kũrĩa Sudan. Koguo Sudan tiende kwanjia haro Kamau. Yes, tiende kwanjia. Sudan ĩtũrĩte na haro nyingĩ mũno. So according to historical records, ni kwari na andũ metagwo matariani. Italian prisoners were deployed in construction of Malewa and Moridat bridges. Nĩguo ndaraca ya Moridati yakirwo nĩ matariani. Me oho. Prisoners. Graveled roads and built permanent military barracks in Gilgil. Na njugua kiria Girigiri ni kindu kinene muno ni kwa jeshi, ni kuri jeshi nene muno, yani kuri baraki nene muno ya jeshi. Na ni heri connection ya Girigiri na Israeli. Na no gwika research ino. At the Jews' nightmare ended on July 12, 1948 when 262 exiles from Gilgil landed in Tel Aviv to a heroic welcome in the newly established state of Israel. Hena connection ya Girigiri na Israeli. Tondu 48 niguo Muisraeli aheirwo bururi wake. Nituko 48 ndiko maheirwo wiyathi, kari wiyathi kana gituika autonomous. Hena connection ya Jews na Girigiri. Hena Muitaliano bado, hena Muhindi, hena Muthũngũ. Koguo Girigiri ni tauni nene, ni bururi munene. Na nigwa Kibe. Girigiri kwa Kibe. Ni Kibe. Kibe kwa Girigiri uyu wa jara cito. Na watheti kwiramo. Kwa mheshimiwa Martha Wangari. Hena ndukuro Girigiri na Jews. Girigiri na Israeli hena connection. Koguo horo wa guthuthuria Kibe aurutite kwi Muisraeli. Ithida riginye kakamurika. Ni Kibe ona rimwe nyona atari Mossad. Ta Mossad. Haya tobie page 2. Pejiri hauga kona inere dota ya Wangari Maathai. No rikana guti mundu toy Wangari Maathai. Dota yake igwitwo Wanjira wa Maathai. Ni anemetwo among the Time magazine top 100 most influential people in 2023. Nogo ni kugate. Ni umwe wa andu aria influential Wanjira wa Maathai. Mundu influential ni uriko. Wikiro Times magazine ndugathake nayo. Niguo. Wikiro 100 top influential people. Mundu influential ni mundu riri wikaga undu hutagia andu na njira nene muno. Mundu wikaga maundu marahutia andu na njira nene muno. Niguo. Thengio muno turikie nigetha riri tuthikire nyaga ndakuria ndari kirenyaga Saturday kundu guthaka makirenyaga guthakarite. Nigwenda unjuririe mweshimwa tondu ari wa area yo ri ari MCA wa hau Kirugoya Central KMC wa Kirugoya. Haya unjuririe atiri no ni kurura njira to barabara twega. Ndio ni umite Kirugoya ri ugereire na ku thiini nginya kundu ngiumira kundu ta riri nginya umeire kundu ta Kutusire ni kuona tauni ina barabara njega muno to fara connect to inter connection to barabara yo ndirari kana wa dio ngitagwo ati he wadi mariganitie bado ndika ni mutira wad kana something ni ukunjuriria no ugithikire goya very well done. Haya tuthi page 14 nigetha turikie page 14 na 15. Page 14 yagenia ni riri ni mundu gwenda muno mujeshi mundu wari munene wa jeshi Kenya witagwo Daudi Tonje. Daudi Tonje namuririkana retired general no arehire matho ma wonaga kwa jeshi na gukegea sanity. Yes, na kwa jeshi gutire maundu macio ma ni kwagirire riu kai atumia majeshi ni megucokeria Tonje ngatho no niki praise Tonje for allowing them have children. Atumia jeshi ni magira ex-military women ex-military women praise Tonje for allowing them have children. Haya gwiciria tene we mutumia mujeshi ri
ona kira wondu ngithi guthie jeshi hema tha wekiregirwo tene anga wagi andanga ki tonje no waheririo hurimu ucio na gicoka uhoro wa welfare yao jeshi ne yari ya thina muno tari mutumia rigituge we spouse wa mu jeshi wakora ginya mbeca ciaku ni iraikario wakoraga ginya kwina mathina maingi muno allowance kiria reforms cio kiria ciateithirie muno jeshi itu na ndoiguaga na gitikiria riri mutumia mu jeshi no wahike na agia mwana na ario wira na thina mbena gutungata ni tonje were no na ru marathite kumuona gwake mucii Daudi Tonje kuria Kitale na maramucokeria ngatho na ndona ari undu mwega ni ria mbere kumuona ekiritwo ngatheti-ini na no hindi ya Moi gutiri mundu ta Daudi Tonje nditamu marito mega Daudi Tonje ari munene wa jeshi no guo jeshi cithiaga mathia Air Force ikoya Army ikoya na Navy ndo niguo mathiaga taru thaici munene wa jeshi ni muki ni Mugikuyu Kiboshi ni wa ni Army kana Navy ni Army no njuririe baire Joshua oire kuma kuri u oire kuma kwiriri Karangi Mwatheth Karangi harari nongi Kibona hari Mwatheth munene wa jeshi ari mbere ya kikuriganirwo no ni either Mwatheth tondu Karangi ari mbere na kianga no atene kianga no wahide ya Moi ndamarikana no meho mathia atiriri jeshi iko ithatu kwi jeshi cia thi nyumu icio cietagwo Army haya kwi jeshi cia riera-ini cietagwo Air Force kwi jeshi cia mai-ini icio Navy riu tonje akiukana watho muoya ari agoro munene wa jeshi ritarire ni wa Navy ri next time akorwe wa Air Force agoro wa ritarire ni Air Force icio ngiaga korwe wa Army magathirurukanaga riu thaici uria wekuo General Kiboshi ri akodira hitia ndahitia nungu ri ni wa Army jeshi la nchi kavu yes ndire sure ni aya thi nyumu nona ya thi nyumu di baraki yao ni teriku ihaho Langata acio ni athi nyumu tondu Air Force thimatigeria ha isili muno ni jo Air Force muno imendete Air Force thi ya isili aya riu uyo uma riu ucio ngi akoya ucio uma nikiona ukona kile heshima yo na ndikanirwo atwiria mu jeshi taru he muthiri mu jeshi witagwo Njoroge Muigai kone gathanji ginya ni aritaire ni atigirira wa jeshi still he acts like a soldier discipline na matire garari ona mujeshi hado ona angiona ngui no ehere ona yathie no ria ngwiraga witagwo Meja Mwithi wa kuria kundu gwetwo Tharakanithi na igaga niwe hindi muri mwita no ni retire Tharakanithi rita ria mbere kwina andu mokite ndagiga no gakore wa mbere gukaha TV-ini anjiraga atiriri angikuria thima kwiraga hello sir yes sir ginya wamwira kaundu we ragwita sir yani mamenyerie gwita na sir ginya gigi sir yes sir ni discipline igoro muno ino ngari yo ngithuka mebara irangagirwo ni egekoro na indo nona haria kiria haria super highway ni rothukirwo ni ngari hau ati upaki hau thondeke koherio haraka muno sa yes sa aya turikira page 15 yes mutige tigere ri kuigirira Naivasha aikohe mundu wina mugunda ureciria kugura kindu Naivasha time is now thio gure mugunda Naivasha riu sawa hena muthunguro ti muthungu andu aya atake tukumeta atia Turkish he arafu marokire maroire eka magana marenda kuthira ciringi billion 48 gwaka industrial park ogwo Naivasha aiko na mugunda Naivasha wina broti Naivasha eterera njeta MCA wa viwandani ku Naivasha gwitwo Muraya Mwangi wa Muraya na andu angi kou tariri no rikana arata itwa Naivasha Kigocio wa Imeri Njuguna wa Heritage one eka emoshu Karaja wa Moshu ni Karaja wa Moshu acio na mheshimiwa riri Mama Soko wa Masoko ndamulikana na wanango kuma kule Naivasha riu thaici believe you me akoina kanya mukou nende mokuria wega na kora twikate wira nyamu ino ya parking rathondeko ni matirukishire ni gucariria andu 13 mawira andu 13 ni maribatara gwa gukoma ungithi uigirire keya kou kana gakuota kana kaithi kana kiria giothe ungigirira kou wake tunyumba tutu twa andu a gukoma na waria andu 13 no nginya ama matinginu kagwa ni turonire riu andu mara prefer CGR ukobatia merigo
Correct. Ndo mona gata ya thira. Riu ni hindi Naivasha ikuria. Riu ni kwambata riu Naivasha. I agree. Ni icomoka. Naivasha iguru na Ikuru. Riu ni kumira. Muigirire wega riu biu Naivasha mutigetigire. Riu Naivasha ni umira. Nona mundu ucio moko kaigira bilioni cigana 40 billion. He mundu rajira ati aretagwo the former general ni Samson Mwathethe. Samson Mwathethe. Thengio muno Admiral Kenya. Ekiraga nguo cia white. Nguo cia white cikoragwo cire cia navy. White ni navy, blue ni mai. Ni ata toroiga. Blue ni Air Force. Aga hini ndishwa. Blue ni Air Force matu. Matuine. Kana ti mai-ini. Ndishwa. Ndishwa kana ndishwa ni white kija kiria ndishwa white icio ciothe. Nekeni maigo twira maundu ma jeshi meda jeshi karia ni maigua uru ugikate ni maigua goketia utaciwe kugoreke magatwiraga haya Karaja wa Knoxville ni akinyete high net worth. Karaja wa Knoxville ni high net worth individual ajira ngeithiria kama muno edageithe kama ibura Kero wa Wambui uyu wa OJ nena OJ nyingi OJ ya Mebule OJ ya Eastlands na OJ ya Keno Kero atigitie hani aigire high net worth individual muhesh kama wa Murago ni high net worth individual that one without doubt kimurago kathia na kio haya ndo wageithio ni riri ndero ngugeithio ni mwalimu Esoni ajira atiriri ngeithiria CEO wa Kinuku Holdings ndageithe karucini ndie na uru Kinuku ejoroge nguri ri oniku no ri tumundu maria ngwiraga ha makuigirira muno I believe in investment tani ukujira ndakura horo wa Naivasha na heka undu unjiria tutanoka studio wajira atiriri tani tuna miaka 40 miaka 6 ngai atukinyia miaka yo ri tukakora tukiritae miaka 60 kugutuna miaka 20 ya kuruta wira wajira miaka yo 20 ni wike ni mieri 240 wajira waka kuiga kanyamu o mweri ni ugatuika kamurigo ndiko getagwo na githogo ga paso karia gakuruga makambi ugakinya hare ha ngogoyo ugataima mwanake ukamwira atiriri ngurira thufu imagine ukonanagiririo na iromo ucio uri aturaga Inoro aitanga na kwa Inoro gava na koko no ngemuona no kuma umuthi na I took those words very seriously kuma umuthi kindu giothe wona ni uriaga ugagikania maita 10 ciringi 2 ukaiga hari every 10 shillings ndire thukumaga kuma umuthi ukaiga no ni gwetha mundu serious wa riri tumeetagwo hata investments ino ya go save retirement pension kindu serious ndikonda itheru haha tondu ndona tuitekire mundu serious ugohota wa mutumira ona ko ni ngiri o muthenya agakuigira wega akoni matano muthenya agakuigira wega mundu karehe itheru becia kugacikora akoni ngiri o muthenya ngamwikirira na ndakandehere itheru ukirita yo gwa kunekirega kugegyo ndukanerwo ati angone yo hurubaro na giciko one mundu ngithomithia ka plan kau wega nino no nyingire group ta yo jokia gatheti ya Nation please to yenda ikaigire cia kama wa murado gatagati exactly the center gatheti mheshimiwa atwetekerie tu mheshimiwa atwetekerie ni togo na ithu tugutindika kimuri tondu akoroge worimire nenda twaririe mwiroreri atiriri to nginya turiage mbembe cia goro ri to nginya twike atia tucirie heirio twariaga na ciri twa papa mariaga maitu na guka na ni mwatigire kuriaga irio icio tondu ni mwakinyire ru muri a pizza njoroge ndungiri agikwa gikwa ni irio njega muno no uri irio cietagwo serious no uri ugimbe no muthie mutu wa ugimbe wimbi niwere handu ha kuria ngima niwere ga kuria noe noe doneretwo ngelenge na kiria na githungu etagwo climbing bean niwe noe ni irio cia bata muno noe ndire itheru tondu kuratuika ni very nutritious yes tarwira tathoma hau ngoretwo this is a food crop grown how igoro forgotten foods dona noe hari eri noe ku abata noe no ngelenge we arero it's a food crop wa bata ni ukumukora abata
This is a food crop grown mainly for its seeds and immature seed pods. Ona iria go itari nguru. No uria citari nguru na no uria ciakura cie mboco. Cia noe. Na no mutherukie kana mukarange. Na no ekwatriri no ario na njira nyingi muno. No thondeke nginya gitoero. Na no umuthe atuike mutu. Na nowe ni wa bata muno. Hey ndio ngimutendete kuria cietagwo njugu karanga. Njugu karanga hairetwo peanuts na ndecirege ni groundnut. Ndona heno tiganu wa groundnut na peanuts. Tondu groundnuts the njugu itimana guku thi. Ndecirege njugu ni groundnuts. He mboco itagwo kunde. Cowpea. Kunde ndamiona. Wamiona? Haya. Ni njugu. Ni njugu ino ni njugu. Ni wona kindu gitagwo finger millet. Niyo yajetie. Finger millet. Ini. Nike finger millet. Wimbi. Ogembe. Menye kwegebe kwe mukombi ni ndageragia gutaririo na ni ngumwira andumire cie bica turithomithia tumenya na ithuothe guka wa inoro na guka wa inoro guka wa inoro warukira ri ni athomithitie akajira kwe ugembe kwe mukombi na kwe mwere ni wona muthenya uyu wa Thursday twagirwo tukona muthenya wa kurehaga irio ici guku tuthomithia ndo irio tukonio tuthome uria cirugagwo na cietagwo atia na ingethondekwo atia no ngiria ngima ya ugembe nduruga ngima ugembe ngima yo ndihana teno enge hinya muingi muno na nicio na ndirakuria tureirwo ni job karithi na gukuguo maburi ma West Africa mariaga irio icio matiriaga ngima matiriaga mutu wa ngima kana mbembe yani mariaga ngima ya ikwa mianga nona gado cure maigana giants tondu wa ikwa mianga no gembe turi koguo kuratuika to nginya turiage ti mutu wa ngima kana ati ugatengera mbembe ukaria mbembe kwina ndingi muno njega ungiria hau ni tukurikiria ithaa ria thaigiri ni gukorwo na mundu ta Josephine Muriuki tugotukira maundu mengi uhoro wa miake ya mawira mabũrũri ma nanja aiko wana thi Saudi Arabia na wina kiurio ngenda kuria kana no wende guthi mabũrũri ta macio giki ni kakano kakaida kaka kuria maundu moto ni andu mavetetwo ni thirikari na ni andu mararuta wira na thirikari umuri atiriri yona ni tundu magakuregania kwa ni tuna mucimo senator Kamau wa Murango ni aroka umuri atuere andu tondu Saudi Arabia ni kurako city kuria desert ni erenda andu makiri na makiria wira atuere andu a rucini na ni gutume gwe senator senator okari umuri atiriri marie na minister wa maundu mabũrũri ma nanja andu itwara marathi mabũrũri ma Saudi Arabia ri thirikari itu itie enyihie riri yongerere mbeca iria maiguithanirie bilaterally taru thirikari ya Filipino etagwo Duterte president wa Duterte dikano atoire uria woraga andu aiguithanirie na thirikari ya Saudi Arabia mundu aheo mbeca cia Saudi Arabia 1,500 no ithuĩ Kenya tuheanĩte cigana 850 mbeca cia kuria no cigana ni 25,500 koguo thĩ okora mo Filipino araheo ngiri 35 kana 40 na witara heo ngiri 25 na marauta wira omwe koguo tucenjie andu aitu magithi kuria ri thirikari tu yongerere ndau no kaini ni umakagia niki ukindu magwe thirikari uradu magwe thirikari njoroge ingire mwandiki wa mohoro we akiri we thirikari ithu twikoragwo githika kamura kama wa Garissa no wageje ni kama wa kuria Upland. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes.